nĩ monanio ma taranda itiganĩte ta kũina, kuga marebeta na gũkenia andũ marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, igongona rĩrĩa rĩrehete magana ma ayuthi kuma mĩena itiganĩte. Yoguo nĩ ngoretwo ngĩng'ang'ana na ũhoro wa anake na airĩtu gũtigĩrĩra nĩ marauma ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia, na kĩrĩa ndonire kĩega ingĩhota gũgĩka thĩinĩ wa Kĩganjo, ndiĩ njugaga ngũmahe nduano mathiĩ makemathĩre thamaki. So ũrĩa njĩkaga nĩ ndahingire ngĩhingũra cukuru wa polytechnic ĩno ya Kĩganjo, nĩ yahingĩtwo, no rĩu thaa ici andũ makĩria ma 1,200 nĩ mathomire thukuru ũyũ, makagĩa na kothi ciao cia moko. Kothi icio nĩcio marahũthĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kũhota kwĩthũkũmĩra mbeca ciao. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩrĩ MCA wa wadi ya Kĩganjo Julius Kahũra orĩtie ateti gũkuruhanagia mbeũ njĩthĩ tabarĩra-inĩ cia kũmaguna ta kũmateithĩrĩria kuonjorithia taranda ciao na kũmathomithia kothi cia moko handũ-inĩ ha kũmatindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ matangĩmaguna. Ũrĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ thengia kuona taranda ciao, arĩa othe magũtongoria kategori-inĩ ciothe turamahe equipments cia kwambia gwĩka content creation iria cirateithia anake aitũ magahota gũthũkũma mbeca kĩrĩu, na nĩ tũkũmahe ko tukĩmahe stand, tukamahe rim light, tukamahe network booster. Ona in fact hena mũndũ ũmũthĩ ũkũinũka na thimũ njerũ Samsung A17 ĩrĩa ĩgũkorwo the best overall. Mbeũ njĩthĩ makiuga atĩ kũrĩ na taranda nyingĩ mũno cithiĩte na mbere na gũkomererio na no cikorwo cirĩ kĩguni kũrĩ mbeũ njĩthĩ. We have seen a lot of different talents and we will do our best to empower them. Nĩ nyingĩ iria citarĩ exploited no ũmũthĩ nĩtũrakena nĩo mokĩte na magĩthiĩ na mbere gwĩka programs ta ici, andũ a youth na andũ a gũkũ nĩ magũteithĩka. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ rĩu ũkĩrĩkana nĩ ũcenjetie muonere wao wa kothi cia moko mũgarũ na ũrĩa maracionaga tarĩ cia arĩa magũire thukuru. Rĩrĩa marĩkia gũcithomera thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩ iramateithia mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Nĩ tuonete ciana nyingĩ mũno igĩteithĩka, ona mwana atararĩ na ũhoti wa kũhota gũcokanĩrĩria mbia nyingĩ cia kwanjĩrĩria wĩra ũrĩa araruta, arĩkia gũthoma kothi thĩinĩ wa thikũ cigana ũna kũringana na wĩra ũrĩa araruta na aragĩa na capital ya kũhota kwĩ-employ we mwenyewe. Aciari nĩ monete tondũ taniĩ nĩ nyonete, tondũ tarĩu Tirisa nĩ athomete na kosi ĩrĩa athomire tiyo arĩagĩra, ĩrĩa arĩagĩra mũno nĩ taranda ĩrĩa nayo. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.